Murimi wa kahua hindi ino ya heho kahua gaku kahota kuhia kana kugia maroro kumana na heho ndugatangike. Kenagro Suppliers Limited twina ndawa iretwo Bugatti iria iteithagiriria kuhonia maroro ma kahua maria marehagwo ni heho nimo Brown Blight Coffee Disease kana BBC na kuhonia murimu wa Coffee Berry Disease kana CBD. Huthira mililita 10 hari maĩ rita 20 o wona ndariri cia CBD kana BBC. Tigirira ni wacokera kuhuhira ndawa ino ya Bugatti maita merĩ thutha wa thikũ 21 o hĩndĩ. Bugatti ironekana Agrovet niwe gũkuhĩrĩirie guothe bũrũri-inĩ. Tũhũrĩre thimũ 0708 736 155. Bugatti kuma Kenagro Suppliers Limited. Nĩ thaa inya na ndagĩka 17. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thabuni wa Sawa Soap. Sawa Soap nĩ thabuni ũthondeketwo na gĩkĩro kĩa igũrũ gũtigĩrĩra atĩ ngothi yaku nĩ ya wenda. Thabuni wa Sawa Soap nĩ thabuni wendetwo mũno nĩ families na ũthondeketwo gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakenia o mũndũ o wothe. Hingo ciothe rĩrĩa ũrethamba tũmĩra thabuni wa Sawa Soap tondũ mena flavors itiganĩte kuma biscuit, zeste orange, strawberry o nginya bubble gum. Reke rĩrĩa rĩothe ũrethamba na Sawa Soap ĩgakoragwo nĩ kahinda gaku kega ga gwĩkenera. Kameme kayo kamwe tukigacirithia ndugu itu ona muno makiria na riu no twamukire wega kangema 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge. No kameme kameme kayo kamoinge. Mwezi huu wa Juni Karibuni, dimba kubwa kabisa la Club World Cup limewadia. Ni 2025 FIFA Club World Cup. Timu 32 tajika, siku 30 za mechi kabambe, dimba la kutamba kila bara. Usikose. Lipia subscription yako ya miezi miwili upate free upgrade ya bouquet ya juu kwa siku 60. Lipia subscription ya DT8 Smart Bouquet kwa shilingi 1199 ama DTT Basic Bouquet kwa shilingi 749 pekee. Unaweza kununua DTT StarTimes decoder kwenye maduka yetu na wauzaji wetu nchi nzima. Tumia star 858 hash kwa self service ama utupigie kupitia 0730 710077. StarTimes Sports, Beyond Passion. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Star Soft Water Lily, undu ucio nduri hindi ugathira. Star Soft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria, gutigirira ati nguo ciaku ciina mutarariko na muruke mwega uria waikaraga muthenya mugima. Star Soft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubacirire, tondu wendo na utheru itiagiriirwo ni kunyiha kana guthira. Geria Star Soft Water Lily umuthi na no ciringi 20 tu, tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Nirwo ni Catholic Diocese of Nyahororo. Ati niki nie ingiguthukira Ngai nie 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 muthoni niki ingiguthukira. Nyimbo njega muno mitambo-ini ya Kameme Kayo ka Muingi tukianjiriria tabarira ya gucanjamuka guku Kenya na kuria na Kenya TBT. Muthenya wa the 19th of June 2025 cihandite wega thaa 4:30. Ni ngatho, ni ngatho ithuĩ tũroria nĩkĩ tũngĩgũthukĩra, tũgacoka tũkauga nĩ ngatho, nĩ ngatho Ngai nĩ ũndũ wa muoyo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũtũhe a new day today. Our fans, God bless you so much gũkũ Kenya na kũraya na Kenya. Mũthenya ũyũ wa Thursday tũgĩtwarana nawe kumania rĩu nginya rĩrĩa cirĩhanda thaa 8. Ona ndirani ndikwĩrwo nĩ tũmanukato nĩ sawa nĩ ũndũ wa Starsoft. Na nĩ tũgwatanagio mũnene gũtararĩka tawe ũmũthĩ. Andũ ake nĩ makũmũya atinda ũkĩhĩmbĩria. Na gwake makoragwo matũmagĩra lavenda. Arĩa atumia matingiuga atĩ ndakĩhĩmbĩria airĩtu a wĩra. Ndakĩhĩmbĩria njangiri we kwanza ũkĩinũka we. Wona nduma wĩra we. Wenda gũtararĩka wega. Yes. Mũnukato mwega Star Soft Water Really Fabric Softener. Na no ciringi 20 tu nduka-inĩ o hothe hakuhĩ nawe. Finsco maratũtũma kũ ũmũthĩ? Ũmũthĩ maratũra mena Bliss Water Park na Park Naivasha Holiday Homes. Project nene mũno mũno kũrĩa mwena wa Naivasha, barabara-inĩ ya Moi South Lake Road. Yes. Ĩno nĩyo water park ĩrĩa nene mũno gũkũ East Africa. Ona nĩ thiĩte kũu, nĩ ndatwarirwo nĩ mwaũra wa Finsco. Na nĩ arenda Saturday ngathiĩ. Ngamwĩra I don't work on Saturday. Yeah. But because you're my client. Yes. I will think about it. Yeah, because it is job. Because even on Sunday, I'm going for Shaban FC. Yes. The Rai Sports Ground. So, I mean, what do you do? We can bargain and see. Very good. Marauga gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno gwa kũ-invest. Mena world class water park na amusement park. Igue. Go-kart circuit. Ta igue. Conference facilities. Igue. Business center. 3 cuisine restaurant. Health and fitness center. Oh my. Hamwe na Indo Arena. Ai. Marakwenderia units cia deluxe. Yes. 1 bedroom, yes. 2 bedroom na 3 bedroom. Iria irakuhe 15,000 o mweri. O muthenya na makiria. Yes. Property ĩno ĩrĩ handũ hega mũno. Ũrerorera Mount Longonot, Lake Elementaita na Lake Naivasha. Igue. Open day rĩ nĩ ya Saturday tarĩki 21 kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Ũhoro makĩria rĩ hũra 0709 677 377. Ase. 0709 677 377 kana wĩingĩre rũrenda-inĩ www.finscoafrica.com. .com. www.finsco. Nĩ maramenyire nĩ twendete gũthiĩ. Rĩu ndĩramera akorwo nĩ mũrenda Finsco tũgoka Saturday. Yes. No tũkire na Dama. Dama mũtembei. Dama. Na tũrĩ o hau rĩ. Tarĩu nĩ araiga atĩrĩrĩ. Atĩ niĩ ndĩraigua ciana ciakwa ikĩenda gũthiĩ kũu gwa Finsco. Kũrathiĩ ũrĩ top ona ndaramenya. Agacoka akaigua kwĩna mũbira wa Shaban. Niĩ ndĩraigua micĩte mũbira. No kũrũra. Wa Shaban kũrathiĩ ũrĩ. Na ndonire andĩka rau ena thĩna wa kũriganĩrwo. Na ndona wamũhe ndawa hau hau. Ndĩramwĩra atĩa? Atige kũrũra. Niĩ nditũra njũĩ wĩ ndagĩtarĩ. Ndama nĩ mũirĩtu mwega nĩ aratwandĩkĩra jeci itũ. No rĩu haha Hafinsco nĩho ndĩrarigwo. Arenda gũthiĩ ndĩrakĩigua atĩ kwenda cuisine. Cuisine nĩ njega. No harĩa aranjĩra atĩ twathiĩ atĩ nĩ arerwo atĩ ahutie ũmwe wa gũthambia mwana. Hau nĩho tũtarĩ tũraiguana. Na njiguaga nĩ ma atĩ nĩ kũrĩ ũthambagia mwana ũmwe ũyũ mũirũ. Njiguaga nĩguo njiguaga atumia makiuga. Nĩguo ndamaraiga. Arĩa tũtindaga. Anga nĩkĩo aratinda mũrũrũ nĩgetha akinya rĩ akehohithia. Agetia ũmwe. Twakiuma kũu rĩ tũkaingĩra St Bridget Hospital. Gũkũ nĩkuo rĩu ona ndamabatiĩ gũkorwo akĩũrĩrĩria. Gũkũ nĩkuo agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Tondũ thibitarĩ ya St Bridget Hospital Kiambu town gũkũ ona no njuge aheo mwana free. Ĩni. Nĩ marakũnyita ũgeni pregnancy fair ĩrĩa ĩkahanĩka Jumamothi the 28th mweri ũyũ. Yes. Ndamathiĩ gũkũ pregnancy fair. No next week. Rĩu ndamakũmũiga nyũmba between now and that time she might start saying mwana ndaraikia good. Ndathiĩ mbere akĩrĩ pregnancy. Reke athiĩ mbere tondũ ĩno nĩ pregnancy fair St Bridget Hospital grounds. Gũkũ makaheana services ta cia maternal health, nutritional talk, gynecologist consultation, mental wellness. Ona ndamane kwenda roho mental wellness. Biũ biũ kwa sababu arariganĩrwo. Andũ akũriganĩrwo. La maize sessions. Athiĩ Zumba. Ateithio kũina. Athiĩ Zumba, SHA registration ndũĩ ona TikTok thikũ ici ndaraina. SHA registration, photo shoot hamwe na gift hampers. Na heo irio. Na heo irio. Hau nĩ matwaranaga. Arũgamĩrĩrwo irio. Na photo shoot ndakambe gwĩkĩra billboard. No wega gũkwĩra 50% discount harĩ ultrasound mũthenya ũcio thibitarĩ ĩno ya Kiambu na nĩ mũthenya wa the 28th. Tũhe namba ĩyo ya thimũ very fast. Namba ya thimũ ya St Bridget Hospital nĩ 0729 111 103. Again. 0729 111 103. Wĩkinya kũrĩa St Bridget Hospital. Very good. Yes. Top kia maratũbanga atĩa? Itana kũingĩra gwa top kia ngwendaga kũria ũndũ wa gweta wahutia hakiri nĩ nyendaga kũria. Wauga ũrĩa nĩ agathi photo shoot. Ndama. Gũkũ St Bridget. Gũkũ St Bridget Hospital. Wauga ndagekĩre billboard. Nĩ arabangĩte. Auge atĩa rĩu? No mekire. Ndama ũguo ena kĩriganĩro no ecirie ĩyo nĩ ya thimũ. Tũrona kũhĩta mwana ũyũ. Andĩke wacha kuficha simu kwa tumbo. Mwana ũyũ wathubukia reke twambe tũrũgame nake nginya mũico. Tũrarũgama na ndama mpaka mwisho. Waigua andũ makĩũria atĩrĩrĩ, sasa pregnancy na spare za simu inakujia na wapi? Coke ũigue anje kuga atĩrĩrĩ, anje gũposti cabaci. Ona posti nderie Bishop JJ ndagĩtarĩ amũhũrĩre. Ona posti cabaci one anje gũposti mĩthikiri ya UK. Yes. Amena maũndũ ĩ. Nĩ kũriganĩrwo. Arariganĩrwo handũ aposti ndama ũgakora apostĩte madini. Ona arĩa kĩroko ũguo ekore spare ene. Nĩ arapostĩte gwa Karis. Nĩ kĩũndũ gĩkĩ kĩmũnyitĩte. No nĩ agũteithĩkĩra gũkũ. Nĩ athiĩ gũkũ kwĩna mental health wellness. We are going to engage her. No rĩu ona nĩ ageretie. Uchumi ũguo hiana rĩ. Mũndũ ta ũcio arenda akanyitwo tũgatwarana nake nginya mũico. Yes. Ekwenda ugire nginya mũndũ wa kũrũraga nake. Amwe makĩnina rĩ, aya nĩ kũrehe. Yes. Thumbs up. Yes. Arabu ararehe double double. Kwarathaka. Double portion. Thumbs up. Thumbs up dama. Very good. Rĩki ũguo wongereire hinya ihenya. Top care. Tondũ mĩgũnda ĩkuo kũrĩa gwa Top Care. Araramia nyũmba. Wararamia mũciĩ. Top Care marakwenderia broti njega mũno ciĩ kũndũ prime kũrĩa mwena wa Matu. Marakwenderia na 295. Kũrĩa mwena wa Juja na 595. Joska Kangundo Road na 395. Atĩa. Na wona waigĩrĩra deposit ũgetĩkĩrio thiĩ na mbere na gwaka na nĩ manyitanĩire na bengi ya Equity nĩgetha ĩkorwo ndũrĩ na mbia ciothe rĩ. We no ũrĩhĩrwo nĩ we no ũrĩhĩrwo mũgũnda nĩ Equity, we ũrĩhage Equity. Namba ya thimũ ya Top Care Lands Kenya nĩ 0708 000 999 0708 000 999 kana wĩkinye kũrĩa Ruiru Greek Towers mwaranĩrie na Amothi. Very good. Twĩ hau tũthiĩte wega mũno makĩria hingũrĩra kairĩtu kau. Thank you so much. Getagwo Dora. Thank you mami. Asante. Ndĩkona nĩ kamũnene. Ka office ya mũnene. Ndiakwaga kĩũndũ kĩrĩa ngwĩkĩte no nginya ngũhuti marũa. No nga. Ta rĩu mangĩandĩkwo atĩa? Muthoni, you hugged the boss in the lift. Attention. Attention, Muthoni. Hugging the you are CEO. Out of order. Yes. Go hug your fans. You have no decorum. Gũkũ mũndũ ethagĩrwo kĩũndũ. Harĩa mũico, see you arrive. Signed, Ken With Garoya. immediate effect, not tea. She's a good girl. Very good. Twĩ hau tũcokerere namba ĩyo ya Top Care very fast. Namba ya thimũ ya Top Care nĩ 0708 000 999, 0708 000 999, kana ũmacerere ofici ciao kũrĩa Ruiru Greek Towers, nĩgetha mwaranĩrie wĩigĩrĩre deposit wambie kwa develop mũciĩ waku. Ndĩroria nĩkĩ mũtarĩ mũrona ihoya rĩrĩ rĩakwa rĩ njuĩrĩ-inĩ. By the way, nĩ ithaka ngwĩciria tondũ ũrorete na kũu. Ndathiĩ kũgũrĩrwo kanyama. Wauma haya andũ ũrathiĩ? Nĩ mũthikabu. Oh. Daktari Bishop JJ. Wow, ĩ nĩ wathakara mũno, the outlook. Nĩona ngwĩciragia ũrathiĩ wabici ici cia Nairobi ya rũgongo. Ũirie. Nĩ tũrĩthiĩ. Oi, tamaka no wathakara. Thiaga gwa itumbĩ. For now ndaranjoera thimũ wega. ABC. ABC itumbĩ njĩte obici yaku na yaku tũtirĩ mũranio. Ithaa rĩa cai. Nĩwakĩigua. Ũguo nĩguo rĩu waikaire rĩu itumbĩ rĩ. Ndagetigĩre ndũrarĩũraga. Ona mũno nĩ kũmũkomba. Ona tira gũkombwo. Kaya arũme wĩra wao rĩ ũrĩkũ? Mũthuri mwega na ageithie rĩrĩ. Ageithie Mũrigo na The Don. Mageithĩke mũno harĩa marĩ. Na Maina warĩ Muru, na Maina warĩ Muru aigue wega. Ndirĩ ndĩrahota kũmuona. Ti kwenda. Nyendaga kũmuona e mũkenu. Maina nĩ ũkũigua wega. Kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ. Ũhone na ihenya Maina warĩ Muru. Ndakinya hau thibitarĩ ngahũndũka. Na ti kũmũmena tondũ nĩũĩ nĩ ndĩmwendete mũno. Reke njika, reke heagũka wega. Tũgathiĩ mũciĩ. Twahoya kũhona kwa na ihenya. Nĩtũgathiĩ kwa Njeri wake. Rĩu kũu nĩguo tũgathiĩ kũnyua cai. Oh yes. Wanjikũ nĩ ũkirire mũno, ndũkũnunga kanua. Ũrĩthiĩ gwa gatumũro kore gatiraria we nawe ndwarie. Karĩ gakĩ. Ũkũnunga kanua. Wambĩte kũmũthikĩrĩria. Gatuĩkire gũtũ. Waigua atĩa? Muma na ũhoro very nice. Rĩu nĩguo ngũthikagĩrĩria. Ta wa ndamakũrĩra. Ndamararĩra nĩgetha twĩtĩkĩre orũre. Na kutembea. O nĩ na kutembea. Na kutembea. We ndũngĩkĩrwo billboard. Damaris na kutembea. Tembea kabisa. Kama natembea. Ere njĩra kũmũhũra ngaigua akĩgucia rũrĩmĩ. Ngĩmũra nĩkĩ, akĩnjĩra ndĩrirwo ũmwe tu wa gũthambia mwana. Ndamwĩra ndaramũhunjĩria aranjĩra niĩ nĩ njũĩ ona mũtinyendagira. Rĩu ndĩtarora no kũhũra. Nawe wamwĩra atĩa? Na kutembea. Damaris na kutembea. Nĩ anyuaga ĩrĩ, ndaigua nĩ mahatha, nĩ anyuaga ĩrĩ. O mwana wake wake. Aya, rĩu atĩ mũraire atĩa? Ithuĩ tũtionete toro. Ngai. He kanitha ũraigirwo hau next haitũ. Ũraire ũkĩina ũtukũ wa ũmũthĩ. Kanitha na nĩ wa tenti. Ona kaba ũkĩina rũthingo tondũ ũngĩigua marareheirwo matenti hau. Nĩ Tomu. Hema. Hema. Ici ciendagio nĩ Tomu wa Tent Paris. Rĩu twĩ hau rĩ, tũikarĩte hau ũtukũ rĩ, tũraigua sauti ilisikika Roma kilio kingi, kumbe nĩ kũrota mararoterwo. Aya. Mũnene wa bũrũri kumbe nĩ kuokaga. Ndaigua akiuga atĩrĩrĩ, kũu ngwĩciria rĩu nĩ kũrota ararotagĩrwo. Atĩ thirikari ĩno twĩ nao, ĩno broad based, ĩno ndĩumire kwĩ Raila. Ona ndĩumire kwĩ mũnene wa bũrũri. Ĩno nĩ Ngai. Nĩwe wamwarĩirie e kĩroto-inĩ. Sauti ilisikika. Ĩkĩmwĩria aingate wa Mũnyoro arehe Raila. Ngai nake Ngai nĩ wa haki. Kũringana nake aikarĩte ũguo rĩ, aiguire thauti e kũrĩa ikuru. Wewe William Samohong. Nimekuchagulia. Broad based government. Na ninataka watu waingie wa saba wa saba. Na yule utakayefukuza ndio ni one and only, ni wa Munyoro, atoke asiingie. Na nataka uingize watu saba saba walio na tumbo zisizoshiba. Ukianzia na ule mtu naona ako na eka 5 atapeana za affordable. Sasa enda ujenge Sabina. Ya broad based government na ambao hawataingia wataangamia. Mvua ya gharika inakuja. Ambayo ni affordable houses. Na ambao hatakuwa na sana kuhamulisha watu Nairobi. Hiyo ndio gharika ambayo inakuja. Sasa enenda duniani. Ugo tutirakoma. Icio nicio story iria aratwiraga. Iria aheirwo. Turageria kumukiria munene mitoro. Kirorote ringi. Awa. Tũnyitĩre gĩtĩo kĩnene mũno. Munene, munene, munene. Nĩ ũranĩrĩra mbere ya andũ. Tũikarĩte ũguo nĩ tũratigana nake nĩ atĩ ũrĩa rĩu tũgũgĩka atĩa tũrakeria mũndũ ndaraigua no korwo nĩ kũhũna no mũndũ ekũhũna ũrĩa akomaga tũikarĩte hau rĩ tũrambia rĩu kũigua ng'ano haiya we ũguo andũ makĩũrũra kũu ũtukũ rũkurubu ĩrĩa yaumire taũni iyo rĩ nĩ gũcoka ĩracoka ĩrathiĩ ĩkĩaragia ĩkĩganaga mbeca kumbe yatũmĩtwo nĩ Sakaja Ngai atĩ kũratuĩka mũnene witũ nĩwe watũmĩte onake aracoka arandĩka ũyũ gavana wa Nairobi arakũmithia mĩkore ĩyo yokĩte Nairobi kũhũra andũ. Skip, skip. Ona itana tucoke kwĩ mũnabii. Itana skip rĩ. Ona mũndũ atũkenirie mũno nĩ Gatonya no tũkũmũiguaga. Akugaga atĩ ũcio nĩ to strawberry mwa mwa. Akĩrĩkia oria atĩrĩrĩ. Strawberry mwa. Oria rĩu rĩ Sakaja nĩ aramenithĩrĩria mĩkore ĩrĩa ĩrokĩte. Arakĩmĩmenithĩrĩria na kũratuĩka nĩwe ũramĩtũmĩte. Tũrimũ tũtikĩgũire Nairobi. Ũguo kũratuĩka. Wagĩthiĩ gũkũ Nairobi ũgakorana na tũchiwawa tũkĩrĩa mĩnyongoro. Ithuĩ nĩ twatuĩkire chiwawa. Twatuĩkire chiwawa ithuĩ rĩ. Tũthiĩ maũndũ mangĩ marĩa matiratũkenia. Rĩu ithuĩ tũikarĩte ũguo rĩ. No menye he maũndũ matũhĩtũkire. Marĩkũ? Na haku mwande. Kamũndũ karĩa ndakwĩraga tũcũthĩrĩirie twĩ nyũmba igũrũ tũkĩonaga paki ngari rĩ. He kamũndũ gapakire ngari ngĩona kamũtwe rĩ nĩ kenje haha gatagatĩ na gũkũ mwena kena njuĩrĩ nĩ hake rangi. Nĩ mwaragia nako ndagĩka igĩrĩ gakora ũgakona live. Karakĩingĩra live ũtukũ iyo reke kambie kwaria gakambie kwaria ndeto karambia kuga atĩrĩrĩ nĩ kambĩte kũrĩra mbere ndakũhete icio gakĩrĩra rĩu karambia kuga ĩhĩ ona nĩ Ngai mwega karacokeria Ngai ngatho visa yakwa nĩ yaregire kũingĩrana. Haiya. Nĩ getĩtwo. Haiya. Haiya. Nĩ getĩtwo America nĩ mũndũ ũcio. Ũrĩkũ rĩu? Ũyũ wagetĩte gwatuĩkaga nĩ arakenio nĩko. Akenio nĩ kahara. Kaugaga nĩ kandĩka igũrũ tũmessage gakĩrwo. Shindo ĩyo nĩ ngoma. Ta imagine. Wa nĩguo ndaugaga atĩrĩrĩ maũndũ mangĩ wona matirahanĩka wa Njoroge nĩ Ngai. Ta imagine korwo visa ĩyo nĩ yahĩtũkire. Ngai ndangĩtĩkĩra. Ta imagine korwo nĩ gathire. Kangĩraria irĩkũ. Kana gaitũ. Ta imagine ũrĩa kangĩahũthĩkire ũru. Ngai ndangĩtĩkĩra. Na karĩa hau karambia kwaria nginya karakũhutia. Karigate. Na ndiĩ ndarakarĩte mũno. Karauga atĩrĩrĩ he hĩndĩ gokĩte Gĩthũrai. Gokĩte kwaria. O nĩkĩo kararĩraga. Ĩrarĩ part ya irĩro. Karauga atĩ goka rĩ atĩ rĩu keharĩa keharĩrĩirie kwaria rĩ rĩu nĩ keharĩrĩirie mata gathondekete kanua. Kĩhara. Gekĩrĩte kĩhara gĩbuti kĩnene mũkwanjũ na maratũ. O hĩndĩ ũrĩa warĩ ho arĩkia gwĩtwo rĩ getereire kaigue nĩko rĩ ũkĩona karaikũ. Ũkĩriganĩrwo nĩ kũgeta. Rwĩmbo rwa ngoro rũkĩingĩra. Kĩrĩa mwendwa wakwa Oi! Ndingĩheo nĩ gategenye. Gakiuma karaka Karakarĩte mũno na gagĩthiĩ na gakiuga gatigoka marori-inĩ mau rĩngĩ. Na Muthoni nĩ mũndũ mũru mũno. Nĩ goka getha DJ Sony. Ikĩo kararĩire. Kau nĩ kana gaitũ. Gacoka karuga gatikũhera. Karuga gatikũhera. Gatikũherera ũ? Nĩwe nĩ kandĩkĩte. Nĩ kandĩkĩte gakaruma nginya Njogu. O no ithuĩ tũtirĩ ti ithuĩ twĩna thĩna. Kaugire gatikũhera na gatikũhera na gatikũhera. O gatikũherera Njogu. Gatikũmũherera. Ũrĩa kaugĩte nĩguo kaugire. Karuga atĩ ũyũ Njogu ona ti mũndũ mwega. Atĩ Njogu ona karuga rĩu haha atĩ Njogu nĩ mũndũ mwega mũno mũkĩaria. No tirorera mĩberethi yake hutio. Nĩko karauga. Ya mbeca. Atĩ ona nĩ karuga gagĩcoka harĩa kauga atĩrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa kerĩtwo goke kauge atĩ nĩ karĩu video-inĩ. Na gakĩrwo kamũburoke. No Njogu ndamburokire. Njogu endaga kũingĩra irima. Atĩ maikara hanini monire Njogu a posta. Thengiũ mũnene nĩ ngiri icio 200. Rĩu kamũndũ gaitũ gakĩhara karauga atĩrĩrĩ, ũrakiria njũne cumbĩ ũyũ agathiĩ gũcũna. Ũrarĩ gwakĩria. Ngai wa matu-inĩ. Nake rĩ, tũikarĩte hau tũgĩciria atĩ ũhoro nĩ wathira rĩ. Koguo thĩna wake na Njogu nĩ Njogu kũhinga mũnyonyi. We akawoya akaũkunũra. Njogu arahinga mũnyonyi mwena ũyũ na akamwĩra ahinge. We agathiĩ kũnyuĩra na harĩa mbere. Ndũrĩ nake gategenya gatikĩrĩ na maũndũ maingĩ. Ona nĩ hĩndĩ angakena bamĩrĩ. Na nĩwona kũrĩa kũngĩ Njogu no nene. Yendaga maũndũ manene. Nĩko karauga. Kararehe thĩna ĩ. Rĩu nake tũikarĩte ũguo rĩu tũkĩenda gũkoma maũndũ nĩ mathirire rĩu reke twĩigĩrĩre. Tũtigĩti ndagĩka igĩrĩ. Na rũciũ nĩ wĩra. Niĩ njikarĩte ũguo rĩu ngĩenda gũthiĩ rĩ. Kumbe hĩndĩ ĩrĩa mbara ĩcacire Nairobi taũni rĩ, Njogu nake rĩ acema mosmos athiĩ ahingũra kioski. Rĩrĩa andũ mena gũkũ tukiuga mwana nĩ arathirwo. Mwana nĩ arathirwo, mwana nĩ arathirwo, mwana nĩ arathirwo, nĩ kũhana kũhana nake aracoka na haha thutha arahingũra kioski. Arauga kwĩ mbeca irendekana thibitarĩ. Ithuĩ tũrahũra national anthem. Andũ matingĩambatire no kũrĩ rũbiaro gwakwa nĩ kũnegenena nĩ kũnegenena na kũrĩra. Tũkiugaga ndaima sisi wa Kenya na Ngai ahonie Kariũki witũ. Tũgĩkomithagia borithi. Yes. Nake aracoka aramenya rĩu mũtirĩ mũtirona. Arahingũra kĩmũrango kĩrĩa arambatia. Kĩrĩa gĩa cuma. Oya oya. Tap tap ini haha. Auga nĩ njũĩ mũtirĩ akenu mũno, nĩ njũĩ mũtirĩ akenu ndimũkenetie. Nĩ aramba gũtetera andũ arĩa marathirwo. Ndakĩambire rĩu gũcoka na haha hingũra gatuka. Nĩ ngari nĩ ibangaga kũgoma ciothe arabu ũkona he kamwe gokĩraga ũtukũ gũkua andũ. Gacienta. Gakeiya gakambia gũkua andũ ũtukũ. Na gacemania nako karingagwo. Arahingũra kioski. Arahingũra kioski. Kumbe andũ othe matirambatĩte. Araiga atĩa? Ti andũ othe mathiĩte taũni. Arauga ĩhĩ, andũ a Ngai. We, andũ a Ngai. Nĩ njũĩ nĩ ndaugĩte nĩ ĩraruta wĩra. Oya, na ndũkanĩrĩre rĩu rĩu tũtige kwamire. Oya, wa Kamau. Wa Kamau. Oka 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 ihoha na mũtigakĩhũre mũno. Reke andũ maharũrũkanie nake. Reke andũ maharũrũkanie nake. Mambia kũmũria atĩrĩrĩ, ona rĩu nĩ ũrambirie project ciaku. Barabara ikitoka Karen. Yende State House. Ikuja imalizia kwa kio. Ipiga kona yende hivi US kwa kayai. Nĩmagũcanga. Rĩu nĩ handũ mataramenya arĩa marahĩtũka. Aigĩte atĩa haca tondũ ndiaiguire? Ndaugĩte atĩrĩ, nyamũ ĩno augire nyamũ ĩno ĩ sawa. Nyamũ ĩno ĩ sawa. Rĩu nĩguo ameraga atĩrĩ, andũ a Ngai ng'ũũ. Andũ a Ngai nĩ ndaugĩte. Nĩ gakari karĩa kamwe karĩa ga kũgoma. Andũ a Ngai mũtikariganĩrwo nĩ ndaugĩte, no rĩu rĩ, ũrĩa bũrũri wĩikaire rĩ. Na arĩa angĩ mena gũkũ maandamano. Icio nĩ akwaria? Ndangĩaria. Icio ndangĩaria, icio ndangĩamba kũgweta. Rĩu ona mũndũ ũratũmakirie mũno harĩ maũndũ mau mothe rĩ, Sabina rĩ, nĩ arateithĩrĩirie hanini. Rĩu kũratuĩka atĩ ũcio nĩwe Sha. Nĩ aracenjirie rĩtwa aretwo Sha Bina. Augĩte atĩrĩrĩ, ti niĩ. Unaona saa zingine tunaona information is power. Unaona saa zingine tunaonanga serikali inajaribu kusema kitu inafanya kazi. Lakini nyinyi mkisema ni kama ground hawasikii sana. Tuko wajinga. Lakini sisi sasa tukienda huko ground tuambie na ni ukweli. Like for instance, yesterday my own brother, mimi sijarara, my own brother amekuwa hospitali from February. Yeah. Pale Karira Mission Hospital Mwea. Jana sha na mimi naongea mbele ya Mungu. Ilinilipia 460,000. Nikuulize, mimi nikiulizwa kama SHA inafanya kazi nitasema aje? Inafanya. 460,000 ningetoa wapi? Ningepata. Si ningeanza kufungua group za WhatsApp. Hapana. So hiyo information tuko nayo, lakini sisi hatuna uwezo wa kwenda huko ground kuambia register kwa SHA. Unajua wale wengine wanasema haifanyi. Yes. Inafanya. Na wakisema haifanyi, unajua Wakenya pia wanapendanga kusikia hiyo negative. Yes. So wakiambiwa usiregister, wanasema si niliambiwa haifanyi, hakuna haja ya kufanya nini? Ya kata hiyo kitu. Kama mimi. Ati Wakenya wanapenda kuambiwa nini? Vitu negative. Na yeye alikuwa anataka gapi? Kidogo tu ilikuwa imekwama. Andũ maroragia atĩrĩ, ona tũtirakĩrega. Ndũkĩre acio mwae nao. Kai. Eti aru marĩ nao kũrĩa Karen State House kana US. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Jordan College of Technology. Rugũria kĩoneki nĩguo ũkinyanĩrie iroto ciaku. Ũka ũthomere thukuru wa Jordan College of Technology ũrĩa wĩhoketwo nĩ andĩkani thĩ yothe. Tũthomithagia kothi cia gĩkĩro kĩa igũrũ ta journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, secretarial, medical, short courses o ũndũ ũmwe na driving. Twĩna macini ikinyanĩirie ikĩro na arutani aitũ nĩ akinyanĩru. Ningĩ nĩ tũteithagia arutwo kwĩgĩra mĩeke ya attachment o hamwe na mawĩra marĩkia mathomo. Kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa July intake no hũre thimũ o SMS kana o WhatsApp 0723 111 999 kana ũtũcerere campus-inĩ itũ njerũ Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Wakenya wanapenda kusikiza kitu negative, yes, lakini wanapenda kuchanga pesa. Oh. Yeah. Ah. Yeah. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Twagere no twakinya haha ũguo rĩ, Yesu oiga atĩrĩrĩ, ũyũ mũndũ nake Peter amwĩra karĩ the. Kwa nini tunauawa bure wakati tuliamka na upendo mwingi kumchagua mtu atusimamie, lakini amekuwa mtu wa kutumiza, mtu wa kutunyanyasa. Huyu Ruto atapigiwa kura na nani hapo kesho? Ama tuhame sisi Kenya, abaki peke yake. Sisi hatuhusiani na UDA hata kidogo. Nĩ andũ matige na njohi tondũ mũndũ ũyũ ũrĩa Ũrĩa tũmuonire nĩ ta handũ arathiĩte aranyuaga njohi aroka aragwa hau. Ũma wĩigĩrĩrĩku na ũcamba ũkĩreherwo nĩ Mongo Kenya. Andũ erĩ gũkua thutha wa kũrĩa nyama ĩna mũriro kũrĩa Tigania kaunti-inĩ ya Meru na andũ matanyihĩire 20 kuma itũra rĩmwe Kĩrĩnyaga merĩkanĩte nĩ morire na njĩra ya kũrigithia. Maya nĩ mohoro ma thaa 5 rũcinĩ. Amũkĩra ngeithi, njĩtagwo Dan Wainaina. Andũ erĩ nĩ makuĩte na ũngĩ ũmwe agatigwo arĩ hatĩka-inĩ thutha wa gũthũkĩrwo nĩ nyama ĩna mũriro mwena wa Tigania kaunti-inĩ ya Meru. Rĩu mũingĩ ũrorio gwĩthema kũrĩa nyama itarĩ irathũrimwo nĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Njiko wa Gacunga arĩ na riboti ĩno ĩrĩ na kĩeha kuma kaunti-inĩ ĩyo ya Meru. Andũ erĩ nĩ makuĩte gũkũ ũngĩ ũmwe agĩtigwo hatĩka-inĩ ya kũrũĩra ũtũũro wake thutha wa kũrĩa nyama ya ng'ombe ĩrarĩ na mũrirũ itũũra-inĩ rĩa Thumbuku wodi-inĩ ya Mũthara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Tigania ya Irathĩro, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte aikari acio kwĩyumĩria na gũcaria ũtungata wa kũrigitwo ũrĩa ũraheanagĩrwo wabici-inĩ ya cibũ. Walikula mpaka wakagonjeka tumbo, wengine wakatoboka toboka nyama ikakaa kama imendundandundwa. Hata wanafunzi watoto wa shule ni wengi sana. Hii ingine inaitwa Dhambo na hii Antoanu na Kerema na ile ingine iko huko kunaitwa Akaiga. Wote walikula nyama, lakini tumehudumiwa sisi wote hata na watoto. Watu wawili wamechaka kwa sababu walikatakata na mifupa ya ng'ombe. Wote wako na vidonda ya mwili. Tumesikia kuna watu wamekufa, so tukaona hakuna maana ya kukaa ukirisi. Aikari makiuga marari na mukana wa ndagitari kwaga kuria nyama ya ng'ombe iyo. Daktari anasema hii siku kuna wale usiku watakuja wakiwa walevi, waitoe kwa chimu, waende wakaanga wakule. Wakaenda wakaindara usiku, wakaenda na. Rĩu makiũrio gwĩthema na ndeto ya kũrĩaga nyama ĩtarĩ thime. Wao wakinunua nyama huko kwa mbucheri. Mpaka saa hizi nyama akiingia tunakukuta na nyama yako, tunaichomea hapo hapo. Kwa sababu tuwezi itikia kaza hizi hiyo vijana wameacha watoto kidogo. Hii jambo ya kukula nyama ambazo hatujui zimetoka wapi ikuwe ya mwisho, kwa sababu hii ni kitu ambayo imetendeka na ingemaliza watu wengi sana, lakini tunashukuru serikali ya kaunti ya Meru kwa sababu ya kuchukua hatua ya haraka. Ribotera Kameme FM kuma kaunti ya Meru, njĩtagwo Wanjiko wa Gacunga. Rĩu nĩ tũingĩre kaunti ya Kiambu. Ũthuthuria rĩu nĩ wambĩkĩtwo nĩguo gũkũrana mwĩkinaĩ ũrĩa ũrahũrire rithathi na kũraga abitha ũmwe wa borithi mwena wa Thika mũthĩ wa ira. Abitha ũcio arakuire akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Thika Nursing, na mwandĩki witũ wa mohoro mwena wa Thika Rose Mwangi nĩ aragũcorera mbica ĩno. Obitha ũcio wa borithi na ũrĩa ũrakuire akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Thika Nursing nĩ ũmwe wa maobitha arĩa makoragwo makĩhũra mĩriũngo taũni-inĩ ya Thika na icigĩrĩra iria ingĩ makĩhũthĩra nduthi ona kana mekunĩkanĩtie ũndũ matamenyekaga. Aya thigari nao magwa na nda nona morĩra rithathi ĩrĩa morĩra rithathi ĩ rĩu hĩndĩ akiuga arũge mũthigari amũhũre ĩngĩ nake mũthigari akiuga arute ĩ nake agucĩrie ĩngĩ rithathi. So naona na sisi tukarara na kifua. Sasa wakati wamenini akampigia ingine pale kama kwa hewa akaenda hivyo section 9. Aratũnganire na gĩkuũ gĩake rĩrĩa arĩ hamwe na arunake mararũgamirie mwĩkũĩrwo ũcio ũrĩa ũrarĩ na nduthi matekũmenya arethaĩte na mũcinga na ararathirwo rithathi ya ngingo na mwĩkũĩrwo ũcio arethara magũrũ mbere acokete gũtunya mũtwarithia ũngĩ wa nduthi na gũcoka gwĩthara nayo ĩndĩ aracokire kũmĩtiganĩria itũra-inĩ rĩa section 9 na gwĩthara magũrũ. Mfanya kuvuka kwa lami, wenye walikuwa the other side across, akaenda akasimamisha hiyo pikipiki ilikuwa imebeba abiria. Akamwambia ashuke ama amshoot. Akapaa akachukua hiyo pikipiki akaingia mahali pengine kunaitwa section 9. Hapo ndipo ameacha pikipiki yake na magazine. Akabebwa na ingine akarushwa quick match akatoroka. DCIO wa Thika Jacinta Baika nĩekĩrĩte mũkonde obitha ũcio ararathirwo na mũcinga wa mwĩkũĩrwo na mĩhang'o ya gwethana na mwĩkũĩrwo ũcio ĩraire ĩnyitithĩtio thing'a matũra-inĩ ma Thika ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ, imwe cia ikonde cia rithathi iria irahũthĩkire ikĩiyũkio. Wetu wakiwa patrol wakapatana pikipiki yenye ilikuwa imejifisha namba, na wakati walikuwa wanaulizia the rider kwa nini ameficha namba, akakimbia. Ndio akakimbizana naye around some meters. Wakati anajipretend ana kneel down, ndio akatoa pistol akapiga askari yetu na askari yetu pia wakakimbizana naye. Ifuata venye alienda tukakuta ameangusha magazine chini ikiwa na risasi, na akainjia pikipiki ya rider mwingine motorbike, akaenda akakimbia nayo, akaenda akaitupa mahali, lakini tumerecover. Naweza furahia maskari kama wanaweza tilia maanani kukuwe na security huku kila mahali, juu huku Kujomoko hadi hapa area tunaishi, kama mimi naishi Clevers na kwetu hakuna amani kabisa, wizi iko juu hata meme kauka muingĩ Thika. Njĩtagwo Rose wa Mwangi. Tũgũtirihĩra kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga andũ matanyihĩire 20 kuma itũũra-inĩ rĩa Mbiri Kirinyaga marerĩkana nĩ morire na njĩra ya kũrigithia. Aikari a gĩcagi kĩu rĩu matũire makaire thirikari ĩthuthurie kũra kwa andũ acio arĩa bamĩrĩ ciao itũũraga na kĩgirĩko kĩnene ma kĩa meciria. Richard Mugo arĩ na roboti ĩno. Itũũra-inĩ rĩa Mbiri gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga tũracemania na Patricia Nefat ethikĩire agĩcũrania wa gwĩka kuona mũtũrĩre wake nĩ wacenjirie na ũkĩoya mwerekera mwerũ kũrũmĩrĩra kũra kwa mũthuriwe na njĩra ĩna kĩriga. Marĩtwa njĩtagwo Patricia Nefat kuma itũũra-inĩ rĩa Mbiri, na ũcio Nefat nĩwe mũthuri wakwa rĩrĩa tũkoretwo tũkĩetha thaa ici nĩ mwaka mũgima ũthirĩte, orĩte last year mweri-inĩ wa gatano, na aumĩte nyũmba thaa 8 cia ũtukũ na akiuma ta mũndũ athiĩ gwĩteithia, na kuma bau ndarĩ acoka rĩngĩ na rĩoneka. Mũthuri wa Patricia twe wa mbere kuma itũũra-inĩ rĩrĩ kũra na njĩra ĩna kĩriga kuona kũringana na ekari andũ matanyihĩire 20 nĩmo marĩkĩtie kũra na gũtĩo na ũmwe wao anonekana ona kana kũiguĩkana kũrĩa athire. Njĩtagwo Kĩmotho wa Munyi. Itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Mbiri nĩ gũkoretwo kũrĩte andũ aingĩ mũno mũno makĩria ma andũ kĩbao, na twanorĩrĩria twanathi borithi twanathi mũtitũ twanathi njũĩ-inĩ na tutimenyaga andũ aya kũrĩa moragĩra. Ta rĩu mũthuri wakwa nĩwe wa 28 person kũra, na acio mangĩ onao matirĩ moneka, kamũndũ oraga na akathiĩ kũ, na tondũ nginya nĩ tũpostaga ngurubu ciothe cia Kenya ĩ, ka andũ matamonaga kana ka kũthiaga atĩa. Igeria rĩa ekari kwetha andũ aya morĩte na njĩra ĩna kĩriga rĩtirĩ rĩagĩa na umithio. Bamĩrĩ ciene andũ aya nĩ magerie kũribota, makĩribote matũũra, makĩribota borithi, mageretie nginya makanithani kũboe mũno makanithani, na bamĩrĩ ciatigirwo kĩeba kĩtheri to no makorwo na mwĩrĩgĩrwo atĩ andũ mao nĩ magacoka bingo ĩmwe. Rĩu magĩkaĩra thirikari kũingĩrĩra ndeto ĩno na gũtethereria kwetha andũ arĩa monde morĩte kuma itũũra-inĩ rĩrĩ. Thirikari tondũ twanamĩribotera maũndũ aya na gũtĩkinya twanona makĩoya nĩ tũkũmoria magerie mũno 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 magerie tũthuthurĩrie nĩ ũndũ gĩkoragwo gĩgĩthiĩ na mbere tondũ nathuĩ nĩ twarigirwo na andũ aya tũtiũĩ mathiaga kũ. Ngĩribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Twĩnyitĩtie mũthiori ũmemerekia-inĩ wa redio kwa ihinda rĩa mĩaka 25 na no ithuĩ acio no tũratamba. Nĩ ndauma, njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayũ ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Mogo Kenya. Mogo Kenya nĩ kambuni ya kwĩhokeka ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩheana rũni rwa logbook ya ngari no heagwo hau hau. Wega wa Mogo Kenya nĩ atĩ ũkoragwo na zero upfront cost, zero loan amount deductions, zero application evaluation, na kũrĩha ũrĩhaga na rate ya thĩ biũ na ũkaheo repayment terms cia nginyagia mĩeri 30. No apply kuma 70,000 o nginya 3.25 million kũhĩtũkĩra Mogo website kana ũhũre 0768 469 112. Ũrabatara o logbook ya ngari yaku, gĩbandĩ gĩaku, M-Pesa kana bank statement na KRA pin. Ndũgathĩnĩke wĩna logbook, ũka Mogo Kenya, ũapply na wĩinũke na mbeca. Others charge more, Mogo charges less. Wakinya thaa inya mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ Jumatatũ nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Toast. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwo Gathemba mwenyewe, Mũtaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili. Yes. Akasahau kukuja Kameme. Akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamũka Jumatatũ nginya Gatano mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Kameme FM. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. Nĩ ngatho na niĩ njĩtagwo nyina wa Njoroge. Ũcio ithe wa Meme. Ngai angĩhe kairĩtu ingĩtwo nyina wa Mũtĩo. Oh, niĩ no ngĩtirwo Mũikali, ithe wa Ĩĩ, no Mũikali. ti nyina wa Mũteo. Ndaririkana ndamenya rĩu nĩ ngakorwo hikĩte. Nĩ nyina wa mwena ũcio wa dadi. Oh, ĩĩ, we no nginya ĩĩ. Ndaririkana. Mami hurahurũkĩrĩre na hau. Na tondũ nĩ mũkalĩ rĩ. Ogetwo nyina wa Chebet. Nyambe njikare mũthũngũ-inĩ for now. Wacenjirie utaki mũkalĩ? Naona kama laini ya msungu itafunguka. Kwĩna kanya. Ciandĩte wega thaa 5 na ndagĩka 18. A very good morning my dear listener. Kenya na kũraya na Kenya TBT tũgĩeterera njorua ya kothi part 2. Tũkũiyũria rũgano nĩgetha gũgĩkinya mathaa mangĩ tũtigwo na ndagĩka cia 1 2 3 na niĩ njĩtagwo Baby Talk. Yes, na niĩ njĩtagwo Chef Gathemba kana ithe wa meme. Ithe wa meme na Wanjikũ wanyu arĩ o haha. Yes, arĩa othe maratwandĩkĩra nĩ tũracokia ngatho tondũ muko wengi sana. Tunawapenda sana sana sana. Tunawapenda sana. No rĩu rĩ, tũrĩ o hau rĩ. Rĩu niĩ ndeciria rĩu ndĩige. Nĩwona maũndũ maya nĩ maingĩhire mũno. Atĩ? Ĩĩ. Maũndũ nĩ Ũrĩa ũrakoma. Kũ, na rĩu ĩrorete 10, No wega ĩrorete. waku nĩ waga gũkoma ũmũthĩ ndũkorwo na wĩra mũingĩ tondũ rĩu nĩ ũgũtigĩra njorua. Ĩĩ, rĩu no ndĩigĩrĩre haha ũguo. Na nĩguo nyendaga rĩmwe ngeigĩrĩra. Ngaigua njorua ĩ kũraihu. Igue. Rĩu tũrĩ oho rĩ. No menya rĩu nĩ kũrarĩ na maũndũ maya ma kĩrĩa. Maya ma mahanĩkire gũkũ kĩrĩa Central Borithi. Moru mũno. Moru mũno mau mahanĩkire. Ũkamakũmithia na njĩra nene mũno. Rĩu nĩ kũrarĩ na rĩrĩ. Kwĩna ndeto iraumĩrire. Ĩĩ. Niĩ tamakona tondũ ndũrĩte. Niĩ ndĩciragia rĩrĩ, Karoki Muyong wa mũndũ no amũteithie. Haiya. Ndweciragia. Niĩ ndirĩ ndeciria. Karoki Muyong wa mũndũ no amũteithie. Kumbe ũcio aragunwo nĩ Karoki Muyong wake. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Lands Kenya. Andũ aingĩ managĩa na matanya ma kũgũra mburoti no magetigĩra. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care twĩna mũbango wĩtagwo Professional Undertaking harĩa tũgwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na agagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction nĩgetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kagudo Road turakwenderia 445,000 na kuo Matu turakwenderia 285,000. Tucerere Ruiru Town, Greek Towers first floor kana Ruai Town, Ruai Plaza kana utuhurire thimu 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care Lands, your trusted home for investment. Make weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans a weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Maduka kana ona mwendia wa iria rĩrĩa wĩra waku wacoka thĩ na nĩ ũrenda kũ-boost ndũkamake tondũ M-Shwari ĩho nĩ ũndũ waku na rĩu nĩ mongereire mũigana wa ngombo ĩrĩa ũngĩona. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Nĩ thaa 5 na ndagĩka 21. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa nyina wa mũndũ, wendo wa kũhoreria ngoro wa hĩndĩ ciothe. Na rĩu wahũthĩra Starsoft Water Lily, ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Starsoft Water Lily nĩ ũrĩ mũtararĩko maita mana makĩria, gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko na mũrukĩ mwega ũrĩa ũikaraga mũthenya mũgima. Starsoft Water Lily yonekaga na mbagiti ya thogora mũbacĩrĩre tondũ wendo na ũtheru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira. Igeria Starsoft Water Lily ũmũthĩ no ciringi 20 tu, tondũ gũtirĩ wendo wa gũtũũra ta wendo wa nyina wa mũndũ. Igũkenete ũgĩthiĩ